yereire a Kenya akiuga kihonia ni kiama kieru akiaria ari mwena wa Kiserian kaunti-ini ya Kajiado ari hamwe na atongoria athuri aria mamunyitaga mbaru Rigathi oigite ati kiama kiria akaruguria ni gigukuruhania Kenya othe. Mimi nataka niseme watu Kiserian, kama kijana wenu munisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi. Alikuja na Biblia, anasema Mwathani agochwe, tukafikiria ni Mkristo. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Alitudanganya, hakutudanganya. Sasa Kenya imejaa uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa, hakutoa. Mimi kama senator wa Kajiado County ninasema sitatishwa na sitaonyeshwa njia ingine isipokuwa njia ya haki, njia ya kusimama na haki, njia ya kusimama na watu wa ukweli, njia ya kusimama na truthful man, mtu ambaye anasema ukweli. Uongo katika nchi yetu ya Kenya haitatupeleka mahali. Wakenya wameamua, si ndio? Neguo nashikilia Rigiji na mshikilia na maombi, na tunataka kuambia kitu ikafanyikia Rigiji, yule mtu tutauliza ni huyo Kasongo mwenyewe, ni huyo Kasongo mwenyewe, sababu amekuwa akitumana mahali Rigiji anaenda anatumana, lakini tumesema sisi hatuogopi. Kamiti ya mwanya iria thukeirwo wira wa gwetha makomishina erwa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni yambiriirie guthurima aria maikitie ihoya ria gutuika makomishina thutha wayo gutiri mihango ya guthurima aria maranyotagira giturwa kia muikariri giti muthenya wa ira. Mora gunya na riboti ino. Thutha wa gutiri mihango ya guthurima aria maikitie ihoya ria gutuika muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC, kamiti ya mwanya iria ikoretwo igitabania uthurimi ni yambiriirie mihango ya guthurima andu angi 105 aria maikitie ihoya ria gutuika makomishina IEBC. 22. Uria wari munini wa governor wa kaunti ya Wajir Abdihafid Abdullahi ni ageire na ihinda iritu gutariria wagiriru wake guthukirwo mweke uyu wa gutuika kamishna wa IEBC, kuona nyingi cia ituro iria ananyitirira ciumanite na kwariririo ni athuri a ruriri rwao. Iguo kwagitetera ugite ari no menyo muiganu gutungata gituro-ini giothe hatari kunyitirirwo ni athuri. How would you involve them into voter registration and enlighten them about their voting rights, noting that they are people of TikTok and X and Facebook, generally social media? Definitely you have to adopt their ways, and their ways is the current technology of social media and voter education processes, voter registration processes. Should adopt to the current technologies, including artificial intelligence, AI. Wakiri Abdi Hakim Madane dirogo tariri itemi mbeu njithi manginyita hari kugacirithia utabania wa githurano kinene kia mwaka wa 2027, makiria kuona ni umwe wa andu ethi muno aria maikitie ihoya ria gutuika kamishna wa IEBC. The elections of this country should be funded by the government. Okay. Through national resources, rather than being funded by donors or external partners. What is your take on that? And it can come in kind, in form of training. For instance, UNDP has been a consistent partner of Independent Electoral and Boundaries Commission, and I don't think I agree with that conclusion.
Mwena-inĩ wake Abraham Kipruto rangateranĩire gũgatongoria mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ bata wa gũthingatithia thayũ na gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano thutha wa kũhithũria ũrĩa ateire certificate ciake cia mathomo hĩndĩ ya ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. What will you do to improve that public confidence, particularly in line with communication? One, I will really indulge in proper. We will strengthen along with the team proper communication protocol of the organization. Angĩ mekinyirie mbere ya kamĩtĩ na gũtetera wagĩrĩru wao wa gũtuĩka makamishna IEBC nĩ Abdu Bamolu, Abdinur Marim na Adan Nuri gũkũ mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginya tarĩki 25 mweri ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra Wagunya. Gĩcunjĩ kĩa 82 harĩ igana kĩa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe nĩ manyihĩtie mĩrutĩre yao ya wĩra na njĩra ya gũbuta aruti ao a wĩra kumana na wagi wa kĩgĩna, kuona thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmarĩha mathirĩ mao. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kĩama kĩa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe mataũni-inĩ na matũũra-inĩ Rufa, thibitarĩ ĩmwe harĩ thibitarĩ 4 ĩrĩ hatĩka-inĩ ya kwendia thibitarĩ kana kũhinga. Kwa ihinda rĩu thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na iria irĩ rungu rwa makanitha ikoretwo igĩcaya kumana na mathirĩ manene marĩa thirikari ĩtarĩ yarĩkia kũmarĩha na makĩria ma NHIF, ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩrutĩre yao ya wĩra. Kũringana na riboti ya ũthuthuria ya kĩama kĩa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe mataũni-inĩ na matũũra-inĩ Rufa, yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 82 kĩa mathibitarĩ nĩ manyihĩtie mĩrutĩre yao ya wĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kumana na wagi wa kĩgĩna. Gĩcunjĩ kĩa 85 kĩa mathibitarĩ maya nĩ mabutĩte aruti ao a wĩra, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 71 harĩ igana kĩa mathibitarĩ maya marehoka andũ a kwĩrutĩra matekũrĩhwo. Kwa ihinda mathibitarĩ maya makoretwo magĩkaya na kũria thirikari ĩmahatũre moritũ-inĩ marĩa marĩ namo na njĩra ya kũrĩha mathirĩ mao ma NHIF. Ũthuthuria ũyũ rĩu ũkĩonania thibitarĩ 1 harĩ 4 irĩ hatĩka-inĩ ya kwendia thibitarĩ kana kũhinga. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa watabanĩrio mathibitarĩ-inĩ 157 thĩinĩ wa kaunti 30 mweri-inĩ ũyũ wa ĩtatũ no wonanĩtie atĩ kumana na moritũ maya na aruti wĩra gũtigithio wĩra, motungata maingĩ mathibitarĩ-inĩ na makĩria ma gĩkĩro kĩa level 3 na 4 nĩ mahutĩtio, kuona manathi mahutĩtio na gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana, arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers na gĩcunjĩ kĩa 54, aruti wĩra a laboratory na gĩcunjĩ kĩa 39 na aruti wĩra a cienderio cia ndawa na gĩcunjĩ kĩa 32. Na kũrĩ arĩa matigĩte wĩra na kwĩyendera kumana na moritũ maya, manathi nĩ gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana, arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers na gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana, aruti wĩra a laboratory na gĩcunjĩ gĩa 6 na aruti wĩra a cienderio cia ndawa na gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana. Na nĩguo gũthaitĩra mathibitarĩ maya kumana na itemi rĩrĩa manyitaga, Rufa nĩ mendekithĩtie mbeca cia SHA ikarĩhagwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, kwarĩrwo mĩbango mĩkinyanĩru ya ũthũrĩmi, kũhĩtũkio na ũheani wa marũa kũrĩ mathibitarĩ maya, na oho gũthondekwo mawatho ma kũgitĩra mathibitarĩ maya nĩguo matikahuke. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Minister wa kĩgĩna John Mbadi o rĩngĩ nĩendekithĩtie kũnyihio gwa thirikari cia kaunti kuma 47 nginyagia kaunti 14. Rĩu Mbadi akiuga kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kaunti gĩtikoretwo gĩkĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ningĩ Mbadi nĩacakaĩte mũthianĩrĩro wa mathirĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya wĩkorete naguo. Rĩu agĩtarĩria atĩ bũrũri wa Kenya ũkirie gũkinyaga thoro mũndũ-inĩ kaguo harĩ mũigana ũrĩa ũngĩoya wa mathirĩ, ũndũ ũrĩa rĩu nĩ ũgwati kuona ona kĩgĩna kĩrĩa bũrũri ũtanyĩte kũngania harĩ magoti nĩ ũthiĩte thĩ.
Ni mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti kũrĩa minista wa kĩgĩna John Mbadi atambũrũkĩtie mĩikarĩre ya bũrũri harĩ ũramati wa kĩgĩna kĩaguo, Mbadi agĩcora mbica ya bũrũri ũragiginya na kwĩyũkĩrĩria na kwĩrũgamia rĩngĩ kĩwonjoria. Just clarify why this is happening. Mbere ya kamĩtĩ ĩno Mbadi akinyĩrĩria mũrũgamo wake harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna makĩria kũhĩtũkĩra thirikari cia kaunti, akĩrũmia bata wa kũnyihio gwa thirikari cia kaunti kuma kaunti 47 nginyagia kaunti 14. Rĩu minista ũyũ akiuga nĩ ihinda Kenya metĩkĩre kwaranĩria igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ hatarĩ kũingĩria ũteti. We are running a government, in my view, that will not help this economy grow as we want. If we had 14 counties with a system where resources are devolved through those counties to the local areas to get the money, it happens. It's actually politics which is the danger to the statement that I made. How I wish Kenyans would discuss this statement objectively without applying politics to it. Ona gũtuĩka thirikari cia kaunti ikoretwo igĩũkĩrĩra thirikari nene kumana na kũmaikarĩria mbeca ciao rĩmwe makĩremererwo na kũrĩha mĩcara yao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, Mbadi augĩte kaunti itikoretwo igĩthingatithia ũhoro wa ma harĩ mĩhũthĩrĩre yacio ya kĩgĩna. Rĩu magavana makĩoretererio wĩitangi na ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩao na wanangi. We allowed the first governors to run amok and like they are gods. That is why a lot of theft took place. More theft took place in the first county government. But I think we need to demand more for accountability from our counties, including sensitizing the public. You find that 1 kilometer of campaign vehicles with youths. I'm telling you, over 50% of those youths are on the payroll of counties. Kuona nĩ ihinda bũrũri ũrehatĩrĩria kũhũthĩra kĩgĩna gĩkunderu kĩrĩa ũrĩ nakĩo ihinda-inĩ rĩrĩ, nderetia ũici wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhĩtũkĩra ungumania ndĩnaga kwĩyumĩria. Rĩu thirikari ĩgĩtĩkĩra atĩ nĩ ihinda ungumania ũhũrano naguo nĩguo kũhonokia mbeca cia kũhũthĩra makĩria harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Just a half of what is stolen, we will be able to pay our external debts. And I would want to know from where you sit the policies, the fiscal policies that you intend to undertake in as far as fight against corruption is concerned and wastages. If you go to the border with the Uganda, at Malava, I'm told the CCTV can be switched off when they want and switch it on when they like. You are told you owe us 200 million, bring 100, hiyo ingine tutafuta kwa system. Thĩna wa kuongerereka kwa mathirĩ ma bũrũri naguo weyumĩria, ha ministry ĩno ĩgĩtarĩria atĩ bũrũri wa Kenya ũkirie kũninũkia mũigana wa mathirĩ marĩa ũngĩoya kuma kũrĩ honge cia kĩmabũrũri cia kĩmbeca, kwa mũhiano kĩgĩna kĩa IMF kĩrĩa gĩkirie kũninũkĩrĩrio. That space is shrinking. We have even exhausted. We are almost exhausting our quota with IMF. We have just come to that point where maturing of debts is at its peak. Some people made decisions somewhere. Maybe some of us were part of it. I was in parliament then, and we approved all this. Some of the people who made those decisions are around in this country. Now they are speaking like saints or angels. But they are not in office, so don't blame them. They will always tell you they did the right things. Hadunia Kameme TV, retorako ni Bataro wa Mwagi. We were joined by our director for PBO when we were... Nini mwiroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria tũrĩ na riboti ingĩ. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. In Lumumba Estate, hustle is survival. When a loved one's lost, is rekindled. What is this good for nothing miscreant doing here? One estate chairman managing a chaotic estate group. Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3.
Kenya nĩ bũrũri mũrathime na ũtonga wa marĩa matũrigicĩirie. No ciĩko cia andũ magĩetha mĩaramano nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia ũtonga ũyũ. Tũhandaga mweri wa 10 kuma mweri 15 mbura ĩkoragwo yurĩte, no thaa ici gũtirĩ mbura. Rĩu na tũgakinya bandũ tũkeuria atĩrĩrĩ, kana mama mwathani nĩ kanga yũrakarĩte nĩ ithuĩ. Nyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ wa mũthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaĩ-inĩ agĩkũrehera maingĩ megiĩ ũtonga ũyũ. Ndinogo ici irarĩa igatiga gũtarĩ na mũcere. Na cio mbĩa-rĩ, cioka kwa mũcere irĩ gũkena. Mũnyamũ nĩ mbicũri. Ũrĩa ũrabatara kũramatwo na kũgacĩrithio nĩguo kũnyitĩrĩra ũtũũro wa andũ na nyamũ. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twacokereria nĩ thaa 3 rĩu na ndagĩka 32 na tũragĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Mogarũrũku marĩa maratabanirio ndundu-inĩ ya minister mũthenya wa ira rĩu nĩ marahũrĩte kĩũria gĩa kana President William Ruto akoretwo agĩtabania mogarũrũku maya kũguna mũingĩ wa bũrũri kana gũbanga ndama ciake cia ũteti. Ataramu a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ President arehitha thutha wa mogarũrũku macio kwarĩra gĩtama gĩa gĩthurano kia mwaka wa 2027. Nĩ rita rĩa gatatũ rĩa President William Ruto gũtabania mogarũrũku thĩinĩ wa ndundu ya minister mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa aiyũkirie matamu ma wathani wa bũrũri, na rita rĩrĩ rĩrokire na ciũria nyingĩ cia kĩrĩa President arenda gũkinyanĩria na mogarũrũku maya. Kimwe gĩa ciũria iria cireyumĩria nĩ gĩa kana President aretha wagĩrĩru wa motungata marĩa makũheanwo kũrĩ Akenya nĩ ministry citiganĩte, na kana hihi arehitha thutha wa mogarũrũku maya gũbanga kandi cia ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. It means that the president is still struggling to find the right men and women to help him deliver on his mandate. Gĩtũmi kĩa ricabu ĩyo rekire ti andũ mateithĩke, no nĩ ũrĩa Ruto angĩhota gwathathana wegega hihi kana ũrĩa angĩhota gũtũhinyĩrĩria. Ona arĩa aragĩcenjania rĩ tete araruta mũndũ atĩ haha akamũtwara harĩa na track record. Ta rĩu nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũ ũrĩa ararutire kwa environment Duale rĩ arakĩmũtwara kwa health rĩ nĩ track record ĩrĩkũ enayo kũrĩa kwa environment. Mũhiano wa ũrĩa President arahũthĩra mogarũrũku maya arĩ ta karata ka ũteti nĩ ũrĩa areheririe Justin Muturi ndundu-inĩ yake na gũcoka kwa mũra Geoffrey Ruko kũiyũria ithenya rĩu. Ataramu makiuga atĩ rĩrĩ rĩrarĩ itua rĩrarĩ na ũteti mũingĩ thĩinĩ warĩo, na mũno kũringithania na atĩ Muturi na Ruko maumĩte gĩcigo-inĩ na kĩama-inĩ kĩmwe. He's actually aimed at also organizing his politics in the Mount Kenya East especially, that you are taking a DP CS out and replacing from with a DP MP and also from the same region. So it is a political process. Rĩtwarageria gwĩciria atĩrĩrĩ, ingĩbuta Justin Muturi acoke anjie litigation nĩ ciake cia pact ĩrĩa twarĩ nayo tũgĩthiĩ gĩthurano na Democratic Party. So nĩkĩo arekĩrire Ruko. Wa mbere hakiri horo wa DP to no ende kwambĩrĩria gũkũria twama tũnini na gĩtĩo twama tũnini thĩinĩ wa Mount Kenya nĩguo tuone kana no twambĩrĩrie kuona mweke wa kũgayũkania andũ. Kwa mũruho kwa Ruko nĩ kuuga atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kĩrĩa ararũgamĩrĩire mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ gĩgũkorwo na gĩthurano kĩnini. Ĩno arĩ nĩ kandi ĩngĩ Ruto aragucĩirie kũraihu kũgerera mogarũrũku ndundu-inĩ yake ya maminista. Ataramu makiuga atĩ gĩthurano kĩnini kĩa Mbeere gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria Ruto kũmenya mũrutĩre wa wĩra wa makamishina erũ a IEBC, na ũguo gwĩthagathaga ũrĩa agũkuruhana nao meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Koguo ĩkũmũhe time ya kwamba kũmenya atĩrĩrĩ IEBC ĩno rĩ towards gĩthurano gĩa 2027 rĩ ganidi kũmamanage atĩa. Tũrũthĩrĩirie arĩa magũthurwo IEBC mũno na tũtirũthĩrĩirie tweterere by elections nĩ makinya marĩkũ makuoya marĩkia kũingĩra wabici. Kandi ĩngĩ ĩrĩa ĩreyumĩria haha gĩthurano-inĩ kĩnini nĩ atĩ angĩkorwo ciama ngũrani cia mũng'ethanĩro nĩ cikarũgamia ahoranĩri gĩturwa-inĩ kĩu mang'ethanĩra na mũhũranĩri wa thirikari,
president no ahote kugayukania kirima na hihi agerere gatagati kao na hihi atume ndumiriri nene ya kiuteti kirima-ini kiria kihana ta kimuhogokeire no ningi angiaga kugayukania mung'ethaniro aya gukauma githurano-ini kiu ari muhake matumbi uthio-ini. Elections ici ri no cithungukane uguo ithondeke political temperature njega muno ya ku-incubate kiama information kinene kiria gigukorwo gikiuga atiriri tutikwenda ruto gukoroni akubuta muturira agacoka akauga ni aguthie gucera Mount Kenya kuu ni guthoria andu iyo ni thorio straight ni ra mundu erago tharia njata ino na ni ngoria andu ati mutigatharie njata. It could have been very detrimental for him to go to Mount Kenya East with CS JB Muturi still in office, who was actually yesterday said he was not going to accompany him to his visit. So Ruku, politically speaking, is good for him, at least in the short term. Hadwini Hakameme TV retore ya kwa nekemani wagujiri. Rau tole o ripoti neo ya muthemba ucio kuma riria thirikari ya Kenya Kwanza yo ire utongoria mwaka-ini wa 2022 President William Ruto ekete mogaruruku ndudu-ini ya maminista maita matatu uria urari minister wa uruti wa wira wa muingi Justin Muturi akigwirwo ni ithanwa riri mogaruruku-ini ma muthenya wa ira no ona gukire oro uguo mogaruruku maya magitabanagio ataramu a maundu ma kiuteti maugite ati mogaruruku maya mena hathara nene ya kibeca kuri bururi. Mbere President William Ruto gwika mogaruruku ndudu-ini yake ya minister riari mweri-ini wa gatandatu mwaka muhituku kurumirira mirurungano ya mbeũ thirikari ya Gen Z ria kiaria gikuruhania minister Mutahi Kagwe, William Kabogo na Lee Kinyanjui na ria gatatu ari muthenya wa ira no ria urari minister wa uruti wira wa muingi Justin Muturi akiaga kuhonoka rucenio ruru na mbere ya mogaruruku maya kiumia kihituku President nyeriga gwika mogaruruku mangi maria mahutirie andiki akaru na ituro ingi. No hathara area iraumana na mogaruruku maya ni undu ataramu wa maundu ma kiuteti maugite uraiga bururi hatikaini ya kibeca thirikari igibatara kwihuria mathenya ma atongoria aria mamurota minister icigo kia Mbere North kiria kirugamirirwo ni Geoffrey Ruko ikigira ithabu-ini ria icigo iria kamiti ya IEBC igubatara guitirira mbeca niguo gutabania ithurano thutha wake kwamurwo kuya ithenya ria Justin Muturi. Twina costs nyingi, both economic cost but also political cost ni undu wa constituency imwe citirio na CDF for like 2 years ni undu wa gukorwo citire ginya na MP zao koguo ukoretwo na challenge nyingi muno economically na ni kwenderea gutu affect. Thutha wa Kenya Kwanza kuyukia utongoria ithurano ni ciabataranirio niguo guthinga mienya iria yatigitwo ni minister Aden Duale, Alice Wahome, Kipchumba Murkomen thutha wa kwamurwo ndudu-ini ya minister oro hamwe na giturwa gia speaker wa bunge ya bururi gia senator wa Bungoma iturwa cia Opiyo Wandayi na John Mbadi thutha wa kwamurwo ta minister makiria mashiringi milioni 9 cikirikana nicio cibataranagia gutabania githurano o gicigo bunge. Cost ya mbere no ginya gwakorwo na kindu gitagwo preparation. IEBC no ginya ga prepare ibange nigetha ihote gwikithia ithurano.